Gavana wa Nyandarũa akĩaria Badilisha augĩte thirikari ya kaunti ĩyo nĩ yarĩire mĩbango mĩkinyanĩru ya kũngania gĩko mataũni-inĩ matiganĩte itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũtheru wa taũni icio. Aarĩtie rĩrĩ gũkoretwo na mateta kuuma kũrĩ onjoria taũni-inĩ cia Injinia na Mairo inya megiĩ ũngania wa gĩko na gũtheria mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko. Already nĩ tũrutĩte mbeca cia kũgũra nyamũ ciĩtagwo skip beans. Isho ni thia ikigagwo taoni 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 nigetha wananchi hando ago ikugakuiga giti gikothi magekira hau already budget ni itu ni twikirite kaari gagetagwo skip roader kari akoyaga skip binio kakaigira mugongo kagatwara na gacoka ni tuondete igire nigetha taoni citu ciothe tukorwo kahinda-inĩ rĩo kau. Badilisha augĩte mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana atĩ thirikari nĩ yongereire thogora wa marĩhi ma marũa ma wonjoria, thirikari ĩnyitithanĩtie marĩhi ma maũndũ matiganĩte nĩguo kũnyihia mĩeke ya ungumania ũngania-inĩ wa magoti. Ũrĩa tũrekire nĩ gũcokanĩrĩria marĩhi, mũndũ agatiga gũthiĩ akarĩha business permit hau, agathiĩ akarĩha food and hygiene na hau, agathiĩ akarĩha weight and measure na hau, agathiĩ akarĩha conservation na hau. Irekĩrwo nyũmba ĩmwe warĩha mũthenya ũmwe ũkainũka ũthiĩ ũkahũre biacara. Na hau nĩ wega mũno tondũ nĩ ũkũhota kũũria kĩũria mwanyandĩkĩra ratiri na niĩ ndikoragwo na ratiri nĩkĩ. Aarĩtie gĩikari-inĩ na andĩki a mohoro nja ya wabici ciake mwena wa Olkarao, kũrĩa augĩte kũrĩ na ũteti ũraingĩrio marĩhi-inĩ ma license na ndũkũheo mweke. Andũ metĩkĩre na matige kũingĩria ciaca ũhoro-inĩ ũyũ, matige kũingĩria ũhoro ciaca. Hakohe na grievances yothe ni rehwo ta memorandum tukumithikiriria tiga guthikiriria andu acio maroka makaruga mahau stage magakwira ati ndukarehe igoti kwaga kuriha igoti gesheria ekuhereirie gwitwo economic sabotage. Girifotarinoro TV kuma Olkarao guku ni kaunti-ini ya Nyandarũa jitagwo Peter Mwangi.